Riu kuhiuhite na gukahana ta kunginyitana gukira kabere thutha wa mbica cia nude cia muini wa nyimbo cia gospel Nyarari twendete muno kwanikwo kana kulik nenda-ini cia ukinyaniria. Ndeto iyo iheanitwo ni blogger umwe mwena-ini wa Facebook uikaine ta Kamau wa Toria, uria uthiete haria page-ini yake ya Facebook na akaheana uhoro uyu cararuku. Kamau niaugite ati ndikwaria muno no ningwenda mumenye ati kuina nyimbo cia gutwara andu matu-ini tikuo kwigwatira uthamaki wa matu-ini. Nitui ni uri arumiriri aingi muno no he maundu wikaga matangigocithia Ngai. Muthuri waku ari gataru-ini karia kameragia mbeca cia andu aingi mena ritana ria gwathana. Waku ndatoborire undu uria wamubaciririe thi nginya kimuhuko ukiona ari wega wethe njamba ya kunyitirira mwaro kimbeca. Mutino wagwirire njamba imwe irutaga wira wa kwendia indo cia electronics mwena wa Ruthuri Avenue guku Nyairobi ni wamitoririe na ukimingiria box kuona hakurathimo wi murathime na indo iria ingihingica mundurume kimeciria. Maita maingi ni wamitumagira mbica ciaku wi njaga wi bafu na undu ucio ugatuma njamba iyo ihane o kigege. Thutha wa matuko guthiangirira muthuriguo atakugucia irio ni mwambirie gucemanagia na njamba ino. Mwathiaga BNB imwe mwena wa Ruiru mugacemania kihunguro haria mwatigaga ngari imwe handu hetagwo Sagas kuona ati mundu okaga na yake. Wita mutugo wa nipe nikupe ni wahotire kumemenda njamba ino makiria ma ciringi ingi na ingi milioni imwe undu uria yamenyire injerere na undu ucio ukimicokia thi nginya kimeciria. Akimenyaga wi mundu muthemba uriku ni kieha kinene muno aiguaga ngoro riria arakuona guku nenda-ini cia ukinyaniria na akaiguira aria maratahwo ni wetha. Akimenyaga wi memenyi muthemba uriku. Kai ni wega andu a Ngai muikarage muwi matu-ini no kuraraihiriria ngakwihoya na gitio kimwe kinene muno witikire gusubscribe thiini wa channel eno itu na ndukariganirwo ni kuhitika notification bell niguo wamukagire maria maracamuka guku nenda-ini cia ukinyaniria wi wa mbere.